Nyũmba-inĩ ĩno ya gũkomborwo mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩa airĩtu 38 kĩhithũkĩirwo nĩ maabitha a borithi thutha wa aikari a mwena ũcio kũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũngũri makiuga nĩ kuonekanĩte mbathi ikĩrehe airĩtu nyũmba-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na ciũria nyingĩ. Thutha wa borithi kũhithũkĩra nyũmba ĩno makorete airĩtu a kuma kaunti cia Taita Taveta, Kilifi, Kwale, Mombasa, Makueni na Nakuru, na thutha wa kwaranĩria nao maugĩte marathire nyũmba-inĩ ĩyo thutha wa kũrĩkia gĩthomo kĩgiĩ njĩra cia kũruta wĩra wa nyũmba na wa kũrera ciana, na nyũmba-inĩ ĩno mararehetwo kwĩharĩrĩria nĩguo mathiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia gũcaria mawĩra. Tulipigiwa simu muda wa saa 7 hivi tukiambiwa kwamba kuna basi mbili ambazo zilipatikana zikisafirisha wasichana kwa hili boma ambalo mnaona hapa nyuma yangu, na wakati tulifika hapa na Assistant Chief Kamulu Sub-Location na OCS Muungano Police Station, tumepata kwamba kuna wasichana wanafikia 38. Maabitha a borithi marauga airĩtu aya nĩ magararĩte mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, no wa mũthingi maratabania ũthuthuria wa kũmenya kana rũrũ nĩ rũrenda rwa gũthiĩ kwendia airĩtu mabũrũri-inĩ ma Arabu kũrĩa aingĩ makoretwo makinyamarĩkĩra. Wakati tumehoji baadhi yao wamesema kwamba wametoka training katika shule ya Kenashi International Limited ambapo wamefunzwa mambo kadha wa kadha kwa muda wa mwezi moja. Borithi matinakora mwene nyũmba ĩno na oho ndanekinyĩrĩra frigisheni irathia na mbere, ũndũ ũrĩa ũratũmire maabitha amwe matigwo makĩrangĩra nyũmba ĩno nginyagia mwene eyumĩrie, na oho nĩguo kũgitĩra airĩtu aya mbere ya ũthuthuria mũhinyu utafanĩtio. Tumejaribu kupigia meneja ambaye akona hizi shughuli, akasema kwamba akona stakabadhi ambazo hatujaweza kuziona. Tumekaa hapa tukigojea huo muda wote na hajaweza kufika. So tutaondoka, lakini tutaacha askari hapa ambao wataweza kuchunga hawa wasichana mpaka tujue wako mikononi mzuri. Borithi rĩu nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya ũthuthuria nĩguo kũmenya mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩguo kũrehe airĩtu aya hamwe arĩa nĩ amene ĩtiganĩte, na oho nĩguo gũthũrima maratathi marĩa mararĩ mahũthĩre magĩthiĩ bũrũri wa Saudi Arabia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.